Gatho Nyaga kunyitogeni muthenya ho muthe gukone Gucokeria TV na Kikuyu Trading News makiria na turora kiona haha muthenya wa muthe ndakurehera nyarari thaka igathakara ikahana nyanya ya iganjo ikiri njirire no mwaka ikwira amu ino ithakarite luku amechapa safi sana na muthenya wa muthe tukotukaniria nake ni muini wa nyimbo cia kugoca mothe ntuko tukimenya atirire rugendo rwake rukoto ruhana ate na hihiri music career yake nayo ri ikinyite hano mbere ndaya tuko tukimunyita ugeni guko gwitu uhoro wako mwega fiyo thank you ndakena na gukuona asante na wi muthaka muno asante yes mwarito maku tugwitaga ate njitagwo Merioth Grace Merioth Grace Merioth yes Merioth guhũthĩra Grace yes ni sawa Grace no Grace ni muini wa nyimbo cia kugoca Ngai ni mutumia ni nyina kana na ni muiritu wendete Ngai muno yes na ni mutumia wa mundu yes hihi ri twambiririe music career yaku na journey yaku ya music na hihi ri na kayo tigirite thini wa music career yaku ri nyimbo ta iriku hihi cia kuinite ndina nyimbo nyingi nyinite cia ni makiria ma 12 na ndikane nguhutia kidogo hutia rũrĩa your best song Nĩ Ngai wĩkĩte maya andũ ĩrĩire mbara nginya ngahotana nderagwo tigwo kĩnjĩra nĩguo na kĩongerera ũira nĩguo magĩkire ndathikĩrĩria rwĩmbo rũu rwaku rĩ ũraroina ta wĩna maybe akaũndũ wagĩrĩire kana hihi ũrageria ku inspire someone hihi nĩ gĩtũmi gĩaku gũkorwo hihi ũkĩina rwĩmbo rũu nĩ kĩrĩkũ gĩtũmi gĩakwa gũkorwo ngĩina rwĩmbo rũrũ nĩ gũkorwo I've been nĩ ngereire experience ngaruta ũira wakwa na Ngai na nĩkĩo nyinaga rwĩmbo rũu for so long maybe more than 13 years if I can remember I've been with diabetic like I've been with it for more than 13 years na nĩ ngocaga Ngai muno na ngwĩciria thabarĩ yakwa yothe no njugire nĩ Ngai wĩkĩte maya tondũ nĩ etĩkĩrĩte kũndigithũkania na ndawa icio rĩu niĩ ũguo ũranyona njikaraga ũguo itarĩ ndawa I manage myself with food and I'm so happy yes na nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũragerera the same problem ĩrĩa wagereire ya diabetes how did you survive it is not a good experience to start with it is not a good experience nĩrĩ so much you go through no ingĩra mũndũ ehoke Ngai muno Ngai no tũguraragia na no we tũhonagia for me kwĩragwo kũbuata ndagĩtarĩ muno mawatho make no kageria ku avoid so many things iria ingĩlead to gũkorwo igĩthiĩ na mbere na kuongerereka but ũngĩbuata ndagĩtarĩ muno it's a journey that you can win yes yeah na how muturire wahanaga atia especially ni urenda kuina no ni urekora hihi wina kaundu karatuma ndukaine muturire ucio ti mwega ndakwira ni kaundu tondu mundu ni ageragira you get so much rejection that is part of the thing that I've gone through ni gukoragwo na kindu njitaga atirire andu matitaukagwo niki uragerera through tiga riu ndagitari ringi uri uragutreat now maybe the people who are around you matihota to understand what you are saying or what you are going through it hasn't been a good journey no I thank God I truly thank God today ati umuthe ni ngenagira I can walk around all by myself I can eat their food kuri irio utangiria ihinda riu no tha ici ni ngenaga muno ni Ngai tondu ni ndikoraga ona waingirana na andu uthiete ka gathering handu ni ukuria no nai and people won't judge you wrongly tondu aige in that experience ni hari kaundu kiaragwo atiri wi mwitei no matiramenya niki kiratuma wage gukora ugithiira you're not eating this you're not doing this you're not supposed to go this way andu mati understandaga niki but when you are out of that thing ni murimo
itangihoera ndihoyaga ona ndire ndakomagwo ngeririria mundu no ni hoyaga Ngai muno ndingĩigua mundu anjĩra nĩ arĩ gathĩna kanini kegie mũrimũ ũcio nĩ njĩraga Ngai mũririkane because it's not a good journey. It is not a good journey. You get so many rejection. I'm telling you, so many rejection. Matawa igo ciothe uigua nginya ũkĩnunga ndawa nĩ ũrĩa ũcinyuire. It's not a good journey. It is not. Na gũtoka gũkũ nĩ tũragia mũndũ atĩrĩrĩ, your worst experience thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nginyagia ũkinyĩte nĩ ũrĩkũ? My worst experience? Oh my God, what do I say? And I have so many. My worst experience is being sick and you don't have someone who can help you. Yeah, it's one of the things that I will never want to go through again. Yes. Niki gitumaga ukire muthenya ukagwa ndenda guthi na mbere na kaundu karia nyirete gwika nigetha njire andu ni kuri Ngai uhonanagia. Yes. Kaundu kamwe undu umwe we witiagira ni uriku? Ni kuhotana bara nyingi tondu ni ihotanite bara nyingi muno. Yes. Tiga cia murimu ri kwi bara ingi ci urauga hotanite muturire depending on where you came from and where you are right now ni nyingi. Yes. Haya, the music journey yaku ri naguo winie wambiriria ri? Ndambiririe hindi ya corona. In fact ndambiririe hindi ya corona yoko uguo na so far I think it's 2 years or 3 years. Yeah. And it's a good journey. So far so good. Yes. The industry ni andu marako accept na njire hana ati. Okay, juge. No athabari. No igiuga terere. Undu wanjiriirio ni Ngai ri. Ndarigaga uria gutwara ni ari njira ciake cia kuhotana bara because I believe it's God. It's all God through. Yes. Na niki kiugi kuguciririe warora gospel itu thaicire ni urona muno ni urona kuri hi kuri ni marakihurwo na hihi na marakiuga ti undu mwega kuri weri undu ucio niki gitumite ukorwo uikarite thini wa gospel ukarugama no kihando kauga ona thengi ya marime maria hihi makiri kuri ni nguikara na ndiumi ni nguga atiriri kuina ri hari ni ri ni undu umaga na thiini wakwa so despite anything ndikuona ta ingitiga tondu ni njui uria ndirainira ndimuinagira ta itamui njaragia uhoro wake tondu ni ndimui. Yes. Tukiaragia uguo ndirona ni urahutia muno horo wigie Ngai na turenda kumenya Bible verse yaku iria hihi urugamaga nayo na iritumaga hihi ati ndathoma kiugo gikiri ni gigutuma nginyuki kinya riu ringi ni ndi Mathayo 6 muhari wa 25 nginya 30 na ndi ndibuku ringi nyendete muno ria Revelation Romans 12 kuma muhari emwe. Do not be conformed by the evils of this world but be transformed in your mind. Yes. Haya thini wa social media witaga ati? Merioth Grace. Merioth. Yes. YouTube Merioth Grace. Facebook Merioth Grace. Kundu guothe ni Merioth Grace. Yes. Kwina hihi kwi mafans aria makwiragira na kwi mafans akuria makwendete ungimera ati? Ingimera atiriri mathina mbere na go subscribe channel yakwa. They share the songs and nie ni nyenda akwira listen to the message. Yeah, tondu nie ni ndeithĩtie ri ndena mo nawe no wiguteithie. You subscribe, you share, you like. Yeah. Niki gituma mundu age guthikiriria rwimbo rwako ukiathikiriria rwimbo rwako? Oh my God. Thikiriria tu oigwe message ire iho. Ndiraiga acia ngimatire na message but I would say it's better to listen tondu o mundu ri ni ari haria honagira. Na ri kuri ciugo iria ingikuhonia. Haya rigi tukirikiria ariria mafans aku haria no kimera hihi ona moke ma subscribe thini wa channel yaku na mathikirie ogwa message ya nyimbo ciaku. Eroreri akururia TV no dimwere subscribe to my YouTube channel jeetaga Merioth Grace. Merioth Grace rito ithaka muno na nyarari ya Gikuyu. Subscribe, like and share and God will bless you. Thank you muno. Yes. Twashokia girls cia mwanya makiria ni mahinda maku na Ngai wa moya gikurathime. Asante na inyu muratike akurathimwo ni Ngai na ndakena muno nanie. Haya. Thank you muno mweroreri wa Gucokeria TV na Kikuyu Trading News muthenya mwito gukinya hau tukoranagiria na Merioth
Grace riu ritwa ni rigeni kuri ni no uthi subscribe thini wa YouTube channel yake tuko tukikira link yake hau naguo ukorwo hihi onake ukimukinyukithia ikinya ringi muturire-ini wake ni njitagwo Jojo Kamau na ngwiraga ni kukaa chonjo kama jonjo until next time bye bye peace.